ni andwa tokongo ere mwadhani oka ni andwa tokongo ere mwadhani niwe motombi na tori ndege yake roruroria areithagia na niwe murithi mwega oka ni andu othe tũkũngũĩre Mwathani oka ni andu othe tũkũngũĩre Mwathani tonyera ihingo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra mũgathe rĩĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani tondũ Mwathani nĩ mwega ũtugi wake nĩ mũingĩ ningĩ we nĩ wa kwĩhokwo na ithuĩ nĩ a njiarwa ciothe oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani gathahi Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani oka ni andũ othe tũkũngũĩre Mwathani oneine ndotari atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai thĩ wa mang'ania mothe ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgĩikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ we aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni tũrĩagĩndi ona hĩtũki gũkũmũhura rũa riũa ĩgũtarĩ ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũki ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha gĩkoira ta kura tũkĩona ũrĩa watũkwĩre ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga agakeka ta njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩre ĩni rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana asifiwe. Happy New Year.
Mbona mnakaa ni kama mko 2021? Amen. Ama ni vile mko na max so siwezi ona smile. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Now that hatuwezi salimiana kwa mikono, unaweza muangalia mwenzako ule ako karibu na wewe na ule ako nyuma, umwambie happy new year. Thank you Mama Dan. Kuna ule ameenda extra mile kusalimia watu hivi. I've really appreciated. Karibuni sana. God has been so faithful. Mungu ametusaidia, tumeingia mwaka na tumeingia na kama tumetoboa 2021. Ngoma ende kana arege. Tutaingia 2022 in full swing vizuri na tumeingia na nikumaliza tutamalizia. Amen. So God is so faithful. Na najua kwamba Mungu atatusaidia. Thank you mno. Ni ndo a very huge support ambayo mmetupatia kwa hii kanisa. Na still bado tunatumainia Mungu kwa yale watu ambayo tumewapangia. And one thing ambayo inani encourage tamu tungatiri wanyu ni kwamba 2021 was very tough. But kama Mungu ule Mungu ambaye ametuonekania 2021 is the same God. Actually, do you know what? It's totally double. Vile Mungu ametupigania 2021, battle ile Mungu atatupigania 2022, itakuwa double, itakuwa triple. Amen. And na vile Mungu alimwambia Jehoshaphat ya kwamba ndokoro ambara, I'm going to fight on your behalf. Amen. Na kwa hivyo tuwe so strong na vigilant na kusikia sauti ya Mungu, because it is going to fight for us. Ni Mungu ndiye atatufanya nini? Ndiye atapigana vita on our behalf. Na najua kwamba Mungu atatuonekania katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tutaanza service, itakuwa service ya Holy Communion ya New Year. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Tuko tumesimama hivyo. Tutaenda kwa page 148. Page 148. Kanitha mwathani aroikara na inywe. Aikara nawe. Thini ya Jehova ona kiria giothe kiria kuo. Geke iguru kurugio. Oteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa mothe. Tushikane sisi wote. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ maitho-inĩ. Nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Tutherie na utweruhirie mwĩgwatio waku nigetha tuhote kũguthiagira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wothe. Amen. Ngwera Lelida Jane, tukiwa tumesimama hivyo atusomee Madhani the whole of it yote vile imeenda kuanzia page 50. Happy New Year. Turore page 150. Tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Tuigwĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondokere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tuigwĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tuigwĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria
na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndigiri yake kana ndegwa yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Chini tukae chini. Prepare first reading. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ tũkũrĩana thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31. Jeremia 31. Jeremia 31 kuma kamũhari ka mũgwanja nginya ga 14. Nĩ karatathi namba 920. Karatathi ka namba 920. Jeremia 31 kuma kamũhari ka mũgwanja nginya ga 14. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, ona mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia, mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Atĩrĩrĩ, kũrehe ngamarehithia, ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie, ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa mekũrumwo moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno, gĩcoke gũkũ, nao magoka makĩrĩraga na niĩ ndĩmatongorie, o magĩthaithaga ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra iria nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorwo nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Iburahĩmu nĩwe irigithathi rĩakwa. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, taiguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithima-inĩ kũndũ kũraya mũno. Muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkacokereria na amamenyerere, o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia mbũri cia rũũru rwake. Nĩ ũndũ Jehova nĩakũũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya, nao magacoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka
kũgwatwo nĩ kĩeha orĩ orĩ. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwambo-inĩ, nao anake na athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. O nacio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Yende wapi injili ya Yesu? Yende wapi injili yo? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yaokoa injili yo, yaokoa. Yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Yaokoa injili yo, yaokoa. Yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele. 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 Injiri toria andĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa 6 kwambĩrĩria mũhari wa 46 nginya 49. The Gospel according to St. Luke chapter 6 46 to 49, page 1175. Injiri ya Luka mũrango wa 6 mũhari wa 46 nginya 49. Na ningĩ mũnjĩtaga mwathani ũyũ nĩkĩ, na mũtiĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga. O mũndũ ũrĩa wothe ũkaga kũrĩ niĩ na akaigua mohoro makwa akameka-rĩ, nĩ ngũmuonia ũrĩa ahana. Ahanaine na mũndũ ũrĩa wakaga nyũmba, akenja thĩ akarikia mũkaro mũno, agacoka agaka gĩtina kĩayo igũrũ rĩa rũnyanjara, na rĩrĩa kwagĩire kĩguũ, maĩ makĩo magĩtherera, makĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, makĩremwo nĩ kũmĩenyenyia, nĩ ũndũ nĩ yakĩtwo wega ma. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga na akaga gwĩka-rĩ, ũcio ahanaine na mũndũ ũrĩa wakire nyũmba igũrũ rĩa tĩĩri, ĩtarĩ njake wega gĩtina, nayo ĩkĩhũrwo na nditi nĩ maĩ na kĩguũ, na kahinda o kau ĩkĩhoboka, na gũthuthĩka kwa nyũmba ĩyo kwarĩ kũnene ma. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tumeangalia msalaba, tutashikana wote kwa wĩtĩkio wa Nikia. Rekei tuthiĩ na mbere na wĩtĩkio wa Nikia. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iritonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acindĩra mema arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii,
na ngetĩkia kanitha ũmwe na ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtaire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Item number 19, mobishovu na atongoria othe a kanitha marogia na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani Atongoria a bũrũri witũ marotuka agwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo witũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogia na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndoru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki ciingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ irogia na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihũru na makwĩrĩrwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani tũiguĩre tha hamwe na ithuĩ. Tukae sisi wote, and then alafu kwaya watatuimbia. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, tembea nami Bwana, tembea nami Bwana, tembea na. Oh, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Rekei tumahũrĩre rũhĩhũ rwega please. Na kwaya ũkai tigai gũthiĩ nĩgetha mũtũtongorie tũgĩ praise na tũkĩ worship nĩgetha tũthiĩ na mbere na macio mangĩ. Kwaya ũkai. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro nĩ wanĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, nĩngũkwenda gũkĩra Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matithio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Aria na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Iguana na maitho ma ngoro yakwa, ũcio mũndũ na mwena ndũmĩ, thĩri mũingĩ na keki mũingĩ, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Jehova nĩ kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kuma na ũgociro gũcokerera eni, kuma na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtagwo
ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangiuga mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Nyakũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe ndakora thuri ngatuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke wauma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Wakũngenyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa tũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo ndikae kũnyita maũru, andũ waigire mwĩkirĩru wothe, ũcio nĩ mwana wa Ondei nĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ twendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania matha, ĩni ngere Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, ũrũrũ ũrĩa ndĩriragĩria, gũtirĩ kũramenyithanio, ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũĩ wĩambũranĩrio, ũkahanana nake Jesũ, ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ĩrito rĩa gendio na hĩtũki, ũkũmũhuna ũyũ wanũa, nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia, ũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenda ta njata, ũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire, ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Tawala maisha ya tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala mienendo yangu Baba, tawala, tawala, tawala mienendo yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala kanisa langu Baba, tawala, tawala, tawala kanisa langu, oh, tawala ewe Bwana, tawala na mwaka mpya Baba, tawala, tawala, tawala na mwaka mpya
mwaka ũyũ mwerũ, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgũkinyanĩria mwaka mwerũ. Mwĩre ũguo aragũtirĩire gĩthithi gĩake aratũma wone mwaka mwerũ, nĩ ũkwenda agũtongorie. Wĩrekererie maitho-inĩ ma Mwathani, wĩrekererie mbere ya Ngai maũndũ marĩa mothe ũbangĩte mwaka ũyũ mwerũ, maneane kwĩ Ngai. Ndikĩrĩe mwaka ũyũ mwerũ nĩ mwaka wa irathimo. Ĩra Mwathani mwaka ũyũ nĩ ũkwenda kũgarũre. Ĩra Mwathani mwaka ũyũ mwerũ nĩ ũkwenda gũcerere. Ĩra Mwathani mwaka ũyũ mwerũ nĩ ũkwenda kũhonio. Ĩra Mwathani mwaka ũyũ mwerũ nĩ ũkwenda revival thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩende mbere ya Ngai, mwĩre nĩagĩrĩire, mwĩre nĩagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ aratũhotanĩire na aratũma tuone mwaka mwerũ. Haleluya, haleluya. Kei tũhoe twĩ hamwe. Nĩ wendo mũnene Mwathani nĩguo ũtuonetie, ũgatũgitĩra mwaka mũgima na ũgacoka gũtũhe mweke wa gũtũra muoyo mwaka ũngĩ. Nĩ tũgũkumia Ngai, tũkũgoca rĩtwa rĩaku, tũgakwĩra nĩ thank you Mwathani. Thank you Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ. Tũtingĩhota ithe witũ gũgũtegerwo nakĩ, tũtingĩhota gũkwĩra thank you Mwathani, nĩ tondũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩ aingĩ ũtwamũranĩtie nao marathire mwaka ũcio ũrathirire, no ithuĩ Mwathani nĩ wendo waku mũnene ũtũmĩte tũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tunakushukuru Bwana. Mwathani nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia Ngai, twakwĩra thank you. Thank you na nĩ ũgũtũhe mwaka ũngĩ, ona gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ wa gũtũra muoyo. Ithe witũ wa matu-inĩ toguo twaina, tũkwenda ũtũmenyerere, tũkwenda wathe ngoro citũ. Tawala maisha yetu Bwana, tawala tabia zetu, tawala mienendo yetu. Mwaka ũyũ mwerũ Mwathani ũtuĩke wa gũtwatha, tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ. Na Mwathani toguo twakũinĩra, ũtũnyite guoko. Na watũnyita guoko Mwathani nĩtũĩ atĩ tũtikũũra, nĩtũĩ atĩ nĩtũgũtũra tũkũgocaga na tũgũkumagia tene na tene. Tũrathime mwaka ũyũ mwerũ watũhe, tũrathime Mwathani ithe witũ mahinda marĩa ũgũtũhe, tũmenyerere Ngai ona rĩrĩa tuokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtweneana moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega na gũtũrathima Mwathani. Arĩa mena mabataro maritũ ma mwaka ũyũ mwerũ, maririkane Mwathani na wĩtĩkĩre kũmahingĩria na ũndũ wa wendo waku Ngai. Ikũrũka Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ na wĩtĩkĩre kũrehe revival thĩinĩ wa mwaka ũyũ Mwathani. Arahũra ngoro cia anake, arahũra ngoro cia airĩtu, arahũra ngoro cia atumia, arahũra ngoro cia athuri, moke kũrĩ we magwĩtĩkĩre Mwathani ũmahonokie na matuĩke a gũkũgocaga Mwathani tene na tene. Ithe witũ aramia mĩhaka ya andũ aya magomanĩte haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aramia mĩhaka yao, arĩa mawĩra mao makunderete Mwathani maramie Ngai. Build new frontiers Mwathani thĩinĩ wa andũ aya, aramia mĩhaka yao, mahingũrĩre mabiacara merũ ithe witũ wa matu-inĩ, mekĩre maũndũ ma magegania Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ũtwĩraga twahoya Mwathani nĩ ũiguaga, twagwĩta Mwathani ũtũririkane mwaka mwerũ. Reka mwaka ũyũ ndũgatuĩke ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe twanatũra, no ũtuĩke mwaka wa magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngoma rĩrĩa atũhĩta Mwathani ũgatũteithũra, rĩrĩa ngomoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani ũgatũhonokia, twehitha thĩinĩ wa kĩgunyĩ gĩaku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũrathime na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Tembea nasi Bwana, tembea nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi, utuongoze Bwana, utuongoze Bwana, utuongoze, tushike
Bwana, utubariki, utubariki Bwana, utubariki. Oh, utubariki Bwana, utubariki, utubariki Bwana, utubariki. Oh, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh, tushike mkono Bwana, tushike mkono, tushike mkono Bwana, tushike mkono. Oh, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze. Oh, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana, utuongoze. Oh, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Oh, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Oh, utusikie Bwana, utusikie, utusikie Bwana, utusikie. Oh, twakulilia Bwana, twakulilia, twakulilia Bwana, twakulilia. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wako ambaye Mungu umewabariki ukawapatia resources na Mungu ukawapatia commitment ya kukutolea 10%. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya zile projects wako nazo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya vision. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya every business ambaye Mungu wanapanga kufanya na zile kazi zingine zote ambazo wako nazo. Naomba Mungu hata kwa sababu ya zile ideas of the new year, zile ambaye Mungu wanatarajia kuanza kwa wakati huu. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu upeane resources. Yesu umesema kwa Malachi chapter 6 verses 10 ya kwamba mnijaribu na mimi nitabariki kazi ya mikono yenu Mungu. Naomba ya kwamba Mungu wasaidie katika jina la Yesu. Wapatie direction kwa every project ambayo wanataka kuundertake. Ubariki mpaka masomo ya watoto wao Mungu. Ubariki Mungu mpaka zile boma ambayo Mungu umewapatia. I pray God ya kwamba Mungu walinde hata kwa magonjwa na stress na depression, wapatie ushindi wako kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na Mungu akiwa na testimony, kazi yako itainuka na kanisa lako Mungu litasikika ikiwa imetiwa nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na bariki 10% ambayo imetolewa, na wale ambao wanatuangalia online na wale ambao wamepeana through the paybill, naomba ya kwamba Mungu uwabariki na ukutane na mahitaji zao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Titwasema ewe Mungu wangu, twasema asante. O Baba, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Sasa anniversaries na birthdays, anniversaries na birthdays. Anniversaries na birthdays, wale wamekuwa na birthdays. Fafa kaiwe na birthday. Fanya hivi. Sawa, thanks. Sunday twasema
birthdays. Oh, my daughter on a birthday. Happy birthday to birthday, dear Happy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tabby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tabby. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Tabby. Happy birthday to you. Hata kutoka very odd nikiombea mtoto wangu, so nitamuuliza Kaigai akuje aombee my daughter, na kama RZ angekubali aniondolee niende the other side niombewe na yeye, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. ituhoe nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire Tabitha thĩinĩ wa mũciĩ wa Reverend Tino, ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtũgũkumia nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete na tũkamũneana moko-inĩ maku, agĩtũũra mĩaka ĩrĩa ĩngĩgũtũũra. Mwathani ũkorwo hamwe nake na ũmũmenyerere na ũtũme kũrĩa kwendete na akĩgocaga rĩtwa rĩaku. Na Mwathani matukũ marĩa magakinya ma kũmũtua mũndũ wa bata, ithe witũ ũgatũma ũhoro ũcio hinge, merirĩria marĩa akoragwo namo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa karia yake. Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũkamũhingĩria ona ũngĩgakinya kũmũhe mũciĩ na kũmũtua ithe witũ nyina wa ciana. Mwathani no tũgakena na tũgoce rĩtwa rĩaku. Oya baba wao moko-inĩ maku na mami wao makĩmũrera Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona Stano na mũirĩtu ũcio ũngĩ magĩkũra hamwe, wĩtĩkĩre kũmeka wega na kũmarathima, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Happy birthday, dear Tabitha. Happy birthday, dear Tabitha. Happy birthday, dear Tabitha. Happy birthday, dear Tabitha. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Tabitha. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Tabitha. Tuko na Zipora akuja ako na Thanksgiving. Zipora Karemi. Toka inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Oka inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete agatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Tusimame sisi wote alafu tusomee Psalms 100. Tusomee Psalms 100. Achani tusomee Psalms 100. Nale leader Ken. Thaburi ya igana rĩmwe. Thaburi ya igana rĩmwe nĩ katathi namba 720. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu
na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani, tunaomba kwa sababu ni ndo ndugata wa Kisivara Karimi ambaye Mungu amekuja kushukuru kwa sababu ya zile mambo ambayo umemfanyia katika maisha yake. Tunaomba ya kwamba Mungu umbariki, tunaomba ya kwamba Mungu muonekanie hata kwa hii mwaka ambaye Mungu ameanza na Thanksgiving. Oh God, I pray God ya kwamba iweze kuwa mwaka wa harvest katika maisha yake. Tunaomba ya kwamba Mungu umbariki na ile kazi yote ambayo anafanya Mungu wetu wa mbinguni. Mbariki familia yake na watu wake wote kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na hii donation ambayo imetoka kwa sababu ya Thanksgiving tunaibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mam, utasimama tu pale and then alafu Kai akuje. Mkai chini kidogo. So Kai pia kuna Thanksgiving na group ile ambayo wanaendaga. Utakanda kidogo. Then alafu I don't know group ambayo Bwana asifiwe. Gĩcunjĩ gĩkĩ ndehaga neagwo nĩ athuri tũkoragwo nao na amwe twĩ nao ithe wa Kĩnyanjui, na nĩ ndona baba oke arũgamĩre mami wao nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani atuĩkĩte mwaka ũcio ũrathirire, nĩ athiĩte agĩtũmenyagĩra na agĩtũgitagĩra na agĩtũrathimaga. Aya group ya Kai na wazee wanakuaga na wao na representatives wa hizo familia. Kai mnakuaga wangapi kwa hiyo group? Mnakuaga wangapi? 12. Kuna wengine? Okay. Atue. Okay, kujeni niwaombe. Angalieni hivi. Na ikiwezekana mpiga magoti. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hii group ambayo Mungu wamekuwa na a lot of activities ambayo wamekuwa wakidiscuss. Tunakushukuru kwa sababu ya vile Mungu umewawezesha, and every year wanafanyaka Thanksgiving. Tunataka kukurikana ndungata ku mami waka horo ama ambaye Mungu hata akiwa nyumbani anashikilia kanisa na support na ile kazi kubwa anafanya kwa senior citizens. Tunataka kuomba kwa sababu ya wale wanatuangalia online ambaye ni wa hii group, na kushukuru Mungu kwa sababu ya hawa 3 members wa hiyo group ambaye Mungu amekuja kushukuru on behalf of that group. Tunawabariki group kwa sababu ni Mungu mwaminifu, na ile donation ambayo ametoa ni ndio wao wakuu ikishikana na hiyo Zipora. Uzibariki zote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tutasimama sisi wote and then alafu tutapewa wimbo. Tukipewa wimbo, kuna watu ambao watakuja kwa sababu ya Zipora, kuna wale watakuja kwa sababu ya Kai, kuna wale watakuja kwa sababu ya mami waka horo, na kuna wale watakuja kwa sababu ya huyu guka. Kwa hivyo alafu tuweze kubarikiwa. Turogame idode then alafu tubarikiwe. Kwaya Shagai rekenete meshira makwa memaderu tondo wiki wagereire jebagai eni gotiretawe eni wano wiki wagereire wano wiki goina merera wano wiki monane waita kwa pararia enina dekogasha roremero akwa roriboraga oharawa inyana hati waku we oreigoro re mauda mate
nigetha turehe mihothi itu ni tukuina rwimbo 322 turehe mihothi itu na twihariririe kuigua kiugo kia Ngai. Ukani endi Ngai. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru, tha ciaku ituraga iri njigu tene na tene awa muthingu, na nikio muthenya uyu wa mwaka mweru Ngai turakwira wi mwega na ni wagiriire Jehova Ngai. Tugakwira ithe witu wa iguru gutiri undu tungihota gwika ono mwe utari hamwe na ithui, na nikio twakuhoya wa muthingu o ta uria Moses akuhoire ati witikire gutwarana na ithui, ni undu gutiri handu na hamwe tungihota guthie kana gwika wega utari hamwe na ithui. Ici ni indo nyinyi cia irio tuhete Baba, twacirehe wi muhothi wa kwiyendera Ngai witu. Twaguthaitha witikire kwamukira no wamure Ngai ukiingira wira-ini waku Ngai. Aria matari nacio na matari na mawira makoretwo makiruta mwaka ucio urathirire Mwathani, twaguthaitha utuike wa kumonekanira Ngai. Urathime moko mao na maguru mao kuria marithiaga gwetha mawira Jehova Ngai mone, na nigetha makurehagire na mateithio ona family cio Mwathani. Jehova Ngai kwi mbia nyingi turabatara ihinda-ini riri, na titherwa aciari mena ihoru riingi muno ni undu wa ciana iria iracoka cukuru Ngai. We Ngai muheani, twaguthaitha utuhe, na ni thiini wa Kristo Mwathani witu twahoya na twetikia. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho.
tunasema asante kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya this service of the new year. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba Mungu ikuje ikitu encourage, ikitupatia nguvu ya kukuwa na speed ya kung'ang'ana na hii mwaka, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Utubariki Mungu, bariki watu wako wanaposikiza neno lako, wale wako hapa na wale ambao wanatuangalia online. Mungu wabariki na uwe pamoja na wao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana asifiwe. So more than a very unique service to me, kwa sababu leo tuko full house. So nyumba yangu wako kwa bench moja, wamejaa bench moja. Hebu wasimame muone. Wasimame hapo. Na ule mdogo zaidi hamwezi muona because amefichwa na viti. Sawa, na kuna mask. Asante, tukae chini. Mliruka mwaka vizuri. Kwa hivyo mwaka haikuwaruka. Mliruka mwaka vizuri. Unajua so tunashukuru Mungu kwa sababu at least ukiona kwamba Mungu amekusaidia, umeruka mwaka vizuri na umesimama, tunashukuru Mungu because of that. Ningetaka tu kuwaeleza ya kwamba this is the beginning ya mwaka, na kuna zile mambo ambayo tunafanyaga, na kwa hivyo ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Tukiwa kwa PCC niliwaambia kwamba the whole of January itakuwa mwezi wa outreach. So na coincidentally pia kwa diocese the theme ambayo inatuongoza mwaka huu wote inaitwa practical ministry. So outreach nekuga from 17th of January, kwa sababu hii wiki na hiyo ingine ni go back to school stuff. Tutaanza, mnakumbuka nikiwa mgeni kiasi ya kwamba tulisunguka homes kwa kila mtu. So this time round na cell group leaders wasikize vizuri, because tutawahitaji mtusaidie vile mlitusaidia last time. Tutasunguka kwa kila mtu. So the only unique thing right now ambayo tutafanya, because hii mwezi wa January itakuwa ya ku outreach na kufanya registration. So registration sio vile tunapeanaga kwa church. Registration nitakuletea hiyo karatasi kwako. Tuhamwe. So nikikuletea hiyo karatasi kwako, uta make sure kwamba umerudisha church, and then alafu you renew your registration. Because registration itatusaidia kujua members wala ambaye bado tuko pamoja na wao. So nikikuletea that form, ukuwe na njira very serious, because ukirudisha nikikupatia na nitaregister wakati nakupatia, kwa hivyo nitajua ule ambaye hatakuwa amerudisha. So tukikuweka kwa system, unajua sasa tuko kwa digital. So wakati unaleta kama form ya bursary, nita-click jina yako. Ikikosa ku-pop up, well, sitakusainia form because you are not a member. Or any other utungato the waka nita. Because right now, and I'm very sorry kusema hivyo, kitu kama this week, I don't know ni lini, because leo asubuhi ndio nilikuwa naambiwa, my heart is very broken. Tuona nanyi na washuko, huyu kijana ambaye amepass ngambo ile, brother wa Kamenjo,
huyu mwenye mrasta, si kuna kijana amepass. Kama kuna mtoto nimemplead, kama kuna na Mama Shiko, she's a witness of that throughout, like even last week wakati tulikuwa tunapeana ushirika na tukanyeshewa church warden, wakati nilikuwa nakwambia tunanyeshewa, because last week tukipeana giathe ya Christmas, ile mvua ambayo ilikuwa inanyesha ilitunyeshea tena nyinyi Washiko throughout tukisunguka kupeana Holy Communion ya seniors. But sadly huyo kijana wakati ambapo nilikutana na yeye na tukaongea as usual, na ni mtu mwega mno, he has a very good personality. No, the only down part ni kwamba hajai kupata moral ya kuja kwa church. So yes, labda pengine somehow nikiulizwa kwamba nitamzika because amekuwa akikuja English service, but hajai kuwa very consistent so much. Na ninatumia huyo as an example because ni mtu very close kwangu, ni mtu akona personality nzuri, lakini hajakuwa consistent kwa church. And so many other members tuko nazo tu, wala ambayo like let's say itafika wakati uhitaji services ya church, so ikatuweka so unfair kukupatia services na hukuji vile wale wengine wanafanya nini, wanakuja. So tutasungusha and then alafu renew our membership, and then alafu kama ni 100 Christians tuko na wao, ndio nikijitolea in full swing, in full energy, najua kwamba na outreach kwa wale ambao pia wamekuwa wakihudumia, wakinihudumia na wakihudumia kanisa. Tuhamwe. So from 17th of January hiyo exercise tutaanza na itakuwa marathon, kwa hivyo please mtuombe, and then alafu tuki outreach kwa families. Mungu atatusaidia negatha tohote kuruta wero osio. So of course vile niliwaambia kwamba it is practical ministry in the whole diocese, na kwa hivyo hii coming Sunday tutaitoa, and then alafu sasa tuibadilishe tukishapata ya diocese, baada haijatoka kwa diocese, no, immediately ikitoka tutaprint, and then alafu tuibadilishe na hii ambaye sasa ni ya 2021. Among many other things kwa mwaka huu tutafanya, na ninajua kwamba Mungu atatusaidia kwa ile kazi yote ambayo itakuwa ikiendelea. All of us kama wazee wa PCC tumejischedule ya kwamba Vicar's Day kuna vile tumejipanga vile tutakuwa tukisimama. Kwa hivyo congregation kuna siku ambayo tutawaambia mtoke, and then alafu tujipange vile waga tunajipanga nyega the Vicar's Day ituweke strengthened, because ndio inatusaidiaga kulipa makota, kulipa utilities ya kanisa na zile kazi zingine ambazo ziko. So also tukiwa kwa PCC ile ambayo ilipita, I hope PCC members mnakumbuka, tulisema kwamba the beginning of this year hatujai kuwa na modern kitchen and a modern boardroom. So wakati tuna host kina bishop, wakati tunafanya all these other things ambazo zinahitajika, wakati tuna host wageni wanaenda huko chini. So this year hii nyumba ambayo imekuwa kama ghost, image ya church ukijaribu kuangalia watu wanatuulizaga na hii nyumba inakuwa gaje. So hii itaenda chini, tutaibomoa. So tukishaibomoa tuta fundraise, mtu ambaye anataka kutupatia mchanga, mtu ambaye anataka kutupatia mawe, and then alafu tuweze kujenga a modern kitchen, right? And then alafu na ofisi, alafu juu itakuwa na boardroom ambayo ita accommodate between 30 and 50 guests. So tukishafanya hivyo, then itaenda another floor. Ikienda another floor, inaenda kwa sababu zile computer niko nazo as per to date, niko na 13 computers ambazo ziko kwa box. Group ya diaspora walitupatia those computers, so zitaenda hapa, and then alafu tufungue computer lab, and then alafu sasa watoto wetu waweze kusomeaga, tufanya kazi ya printing. Na kwa sababu Mungu amenisaidia na with a very good media team, watakuwa wakifanya kazi zao ya kuprint programs zile ambazo tunakuaga nazo, and everything itakuwa ikifanyiwa hapa. So hiyo ndio kazi itakuwa ikifanyiwa. And then the other thing ambayo tunapangia kufanya this year, munaona hii ukuta ya church haijai kamilika. I don't know kama ni kuanzia wakati wa Israel ama ni wakati wa Wakafa,
but haijai kamilika, inakaga hivyo. So tutaweka cappings and then alafu tuweke razor wire, na ikiwezekana tuweke waya ya stima, sababu kanisa inakuwa target kwa wezi. So tukinunua, because already right now tuko in process ya kumobilize resources, and then alafu tununue very good cameras, ndio tuache kutumia simu, tuache tutumie very expensive cameras. Same applies na these screens. Tuko na bahati kwa sababu Red Hill the other day wakora waliingia and then alafu wakabeba screens, so we don't want to be sorry. Tunataka ku make sure kwamba tumeweka security nzuri ya church. So tutaweka razor wire and then alafu tuweke wire stima, and then alafu tuweke cappings, and then alafu we close that chapter pamoja na front ya kanisa na kupaint, ndio sasa tumalize kitu inaitwa reimaging project. And then alafu Macedonia tutaweka Cabro Works. Mnajua kwamba Gashia alitusaidia sana aka fundraise na akafikisha pahali nikakuja kumaliza units. So this year 2022 my vision ni kuweka Cabros na kuweka cappings kumaliza. Tumekuwa tukiongea na house, atanisaidia kufanya hivyo, kuweka cappings, kuweka razor wire na kuweka wire ya stima. Nikimaliza hivyo, and then alafu of course team ya kina Baba Ngarama, kina Mama Washuka, kina Mama Wamboi wana campaign wakati huo kununua plot. Si nitakuwa nimefanya kazi mzuri kwa kanisa yenu? Bwana asifiwe. Amen. Si nitakuwa nimefanya kazi poa? So more support, because those are the ideas for this year. Na si idea tu, ni kitu ambayo because ni mwaka wa practical ministry. So through God's providence, those are the issues ambayo tungetaka kufanya mwaka huu, na najua kwamba chenye na limit performance ya Mutungateri sio zile preachings ambayo umefanya, lakini the difference ile ambayo itaonekana in the congregation ambayo unahudumia. So right now Bishop akikuja na evaluate parish, yes atafurahia because nimekuwa nikihudumu. Lakini akiona kanisa imefade rangi, akiona pathways iko na potholes, akiona hizi maukuta ambayo bado tu lazima tupitisha brush na hakuna kitu imefanywa tangu wakati wa Israel na wakafa, then nitakuwa rated below 0. Tuko pamoja? So mkini support kidogo, and then alafu tufanye hiyo kazi nyingine yote, iwe a very smart church, iwe a very safe church, inaonekana kwamba like lesa hakuna compromise security wise. Ndaambiwa kwamba good job na nitakuwa rewarded. Amen. Kwa hivyo God bless you. Kwa hivyo ni support with that. Najua kwamba kuna watu ambao wanatusupport, hata wale ambao hawajakuja tunajua kwamba wanatuangalia online, in the sense ya kwamba collection ile ambayo tunapata every Sunday. Sometimes unakuta kwamba collection ambayo tumeweka hapa kwa vikapu imepitwa na collection ambayo tumepata kwa paybill, because very many Christians wanatuangaliaga online, and for the first time tukakuwa na a group of diaspora wa mto ambayo wanatuangalia kwa YouTube na kwa Facebook, na wanatupatia a lot of feedback. The other day nilipigiwa na mama ambaye anakaa New Zealand, wakati tulikuwa after 1 hour with God, na akatupatia prayer request na tukaomba offer the phone kwa sababu ametuangalia tukiwa live. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, kwa sababu ile kazi ambayo tunawafanyia na wira wangai most of the times ile ambayo inahitajika sana niko hoya, because even those ideas, very good and crazy ideas, yago transform kanitha. It's like to dive kwa battlefield. Ni kama una dive kwa battlefield. So unakuta kwamba inaweza kuwa na vita, inaweza kuwa na opposition. Wakati ambapo Hezekia alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalem, Nehemiah, sorry. So Nehemiah wakijenga ukuta wa Yerusalem, mkono moja ilikuwa kwa ukuta na ingine ilikuwa inashika sword. Because walikuwa wanajua kwamba kuwaka Rodhingoruha Jerusalem was not that easy. Wezi kosa Tobias
right? Huwezi kosa huwezi kosa Tobias, huwezi kosa wale wengine ambao walikuwa wanaleta opposition, Sanballat na wale wengine. You can't. Jewish community walidharauliwa sana kwa sababu hakuna kazi ambayo walikuwa wanaambiwa kwamba even hata hiyo ukuta ambayo mnajenga hakuna pale ambayo itafika. Unaambwe ikikalia tu hivi itaiangusha. So that is another way ya discouragement in our wangai. So anytime ambao take a step ya kugenyangai, be prepared for the battle. Na discouragements na many other things. Kwa hiyo Mungu atusaidia sana, and that is why Mungu ametupatia message from Luke chapter 6 46 to 49. Because one of the things ambaye nimekuwa nikiomba in my heart, how do I live a life of pleasing God? Na kuginyangai ina gharama mno. Because mnakumbuka kwamba wakati Yesu Kristo alienda na kuna wale ambao walikuwa wanamfuata, disciples wakamfuata, and then alafu Yesu Kristo mmoja akakuja akaanguka kwa miguu ya Yesu na akamwambia kwamba how do I get the kingdom of God? Na Yesu akamwambia kwamba uuze kila kitu and then alafu unifuate. Akatuweka so discouraged because literally akaanza kufikiria zile mali ambazo ako nazo, akaanza kufikiria biashara zake, akaanza kufikiria everything, akatuweka discouraged. So in this particular time, the same text ambayo sasa ni tofauti inakuja in a very different topic, and tunaambiwa about foundation yanga ikuaga our lives in the foundation of God. Na in this particular time, mmoja akakuja kwa Yesu Kristo, and then alafu na alikuwa anamuita na Yesu Kristo akamdisappoint, akasema kwamba why do you call me Lord and you do not do what I say? So disciples walikuwa wanapenda warmth ya Yesu Kristo kwa sababu wakimfuata na testify na kuwitness the testimonies zile zilikuwa zina overflow. But also disciples waliogopa kuingia in practical ministry because hawakuwa ready koroambara ya wetekyo. And so Jesus Christ akakuwa so bothered, akashindwa ya kwamba you are not doing what I want. Now every now and then you call me. You know, in other terms, kuna pahali ambapo Biblia inasema kwamba not every person ambaye ataita jina la Mungu ataokolewa. And simply because like anaona kwamba practicality iragi na difference, then wamo torere wamo Kristiano Kenya ambaye italeta a difference ni kuput words in action. And I can't really understand kwa nini disciples wali shy off, because walikuwa najua ya kwamba even Jesus Christ, yes, alipeana mikate, alipeana samaki na zikakuwa mingi sana, but also alikuwa anakutana na kina Herod na wale ambao walikuwa wamemfight na akafight nawe take you up to death. Revelation inatuambia kwamba utuweke moyo kuu nginya gogwa kuu, and then alafu utapewa the crown of life. So in this particular time, Yesu Kristo alikuwa anawarudisha disciples kwa ABC of the gospel. Alikuwa anawarudisha na waambia kwamba it is not about miracles. It is not about the huge things ambayo utafanya. Not the most important thing ambayo itakusaidia kuingia kwa ufalme wa Mungu is doing exactly what the Lord is saying. Na ikatuambia ya kwamba inakaa kama mtu ambayo amejenga nyumba yake on the foundation. The person who hears the word of God and put it in practice is like a person, a man, a woman ambaye amejenga nyumba yake, akachimba na akatengeneza foundation on a rock. Ukisoma NIV inatuambia kwamba foundation on a rock, because interpretation ukiangalia kwa Greek
rock is Jesus Christ. So every foundation founded on the rock, who is Jesus Christ, will never be shaken. So tukaambiwa kwamba when the flood comes, the torrent struck, that house will not be shaken. So chenye inanifurahisha ni kwamba Biblia inaleta in reality ya kwamba challenges lazima zikuje, storms lazima ikuje, torrents lazima ikuje, and it must come in our lives, because tunaambiwa kwamba dhahabu haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipitie moto. So for you to be perfect, lazima upitie moto. For your family to be steadfast, wow, lazima familia ifanye nini? Ijaribiwe. But also look, akatuambia kwamba the person ambaye amejenga foundation yake on the rock hatachukuliwa na storms of life na zile issues zingine ziko. But also tukapewa another example ambaye a huge percentage ya ndo magorogo hau, wala ambaye wanasemaga Lord Lord, wala ambaye wanapendaga testimonies, wala ambaye wanapenda kuona growth, wala ambaye wanapenda kuona ya kwamba a lot of nini, but wakati ambapo storm inakuja wana shake up. Tunaambiwa kwamba wamefananishwa na watu ambayo mtu ambaye ameenda akajenga nyumba yake bila hata actually kuchimba foundation. Na tunaambiwa kwamba huyu mtu alienda na akajenga, kwa wale ambao wamejenga manyumba, they know what that means. Yanda kujenga nyumba, umechimba tu shimo, and then alafu umeleta mawe ukaekelea kwa mchanga, haijachimbwa, and then alafu unaanza kupandisha mawe. Shortcut. So tunaambiwa in verse 49, the person ambaye anasikiza neno and does not put them into practice is like a man who built a house on the ground without a foundation. And then alafu ikatuambia, look, ikatuambia kwamba the moment ya kujaribiwa, how do you behave wakati ambapo unajaribiwa? Because those are the moments ambayo ina determine, those are the moments ambayo inatuonyeshaga kama your foundation is dug deep to the rock, ama your foundation inakuwaga juu ya mchanga. How do you behave wakati wa torrent? Tunaambiwa ya kwamba vizuri sana, and it is good ya kwamba nimesoma this text na nikaelewa. In verse 46 mwisho yake inatuambia kwamba the moment the torrent struck that house. So in a nutshell, how are you founded? Because yenye ita determine ni wakati wa storm. Yana nilikuwa nachekesha Kiswahili service nikiwaambia kwamba hakuna mwaka challenging kama hii ya 2022, because wakati ambapo muririka ni wakati ambapo tulikuwa tuna host Kiunjuri hapa na team, and then alafu na tukakuwa na media pale wakatoka. But I'm telling you kwamba ungeangalia kamera zetu, wale watu ambao walikuwa wamejazana on the other side, karibu watuangushie gate. And that is the same season ambayo tunaelekea, a season ambayo itakuja most of the people watakuwa carried away. Kuna watu ambao watapewa tu t-shirts, kuna watu ambao watapewa lesos, and then alafu maybe utapewa 200 shillings ama 50 bob. Inafikaga pahali people really get carried away na 50 bob zile ambayo politicians wanapeana ndio waweze kuvote. And I'm telling you kwamba out of a very huge percentage ni Christians, wale ambao wanakuwa very committed, wale ambao wanapenda Mungu, na wale ambao wana follow Christ. But on the other side, wakati ambapo sasa those times ambayo wamekuja completely anakuwa carried away, anakuta kwamba wanaimba pia, and then alafu now there is nothing bad about it, about that. No riri the naniri na mehia zinakujaga kwa zile vituko ambazo zinafanyikaga hapo na matusi na nini na a lot of character mbaya, and then alafu inakutint an image as a Christian.
ukristiano waku na uhonokio waku ikaga shama, ukatweka a ridicule. Watoto wakiangalia wanasema kwamba na si mama ndiye anatuambiaga twende church, na si daddy ndiye anatuambiaga twende church, na ndio huyo ako kwa Orange, ndio huyo ako kwa PNU, ndio huyo ako kwa nini. So but when you have a foundation, wakati ambapo these issues, even wakati you are voting, wakati ambapo tuna vote, unaombea kura yako, and then alafu unakuja, kazi yako ni kuvote, kazi yako sio kufuata politicians, kazi yako sio kupewa handouts, kazi yako sio kusema so and so is good, so and so is bad. As a sober Christian, ni kuombea the country that we are in. Saizi wale watu ahoingai, and this is another thing ambayo nitafanya at the beginning of this year. Nataka kulaunch a group of intercessors wa church ambayo watakuwa wakiombea church. And one of the things ambayo ningetaka ku-emphasize, and nita-emphasize Tuesday kwa 1 hour with God, is to pray. Because Ohorowa Raila na Ruto, it's not a joke. It's not a joke. Tuko na watu wetu ambao wako Rift Valley, tuko na watu wetu ambao wako na manyumba Kibera, tuko na watu wetu ambao wako na these places. So ahoingai wangeanza saizi kuomba. It's not a real joke. So tukiongezea hii storm ya hii another variant ambayo imekuja, and I still emphasize wale ambao hawajakuwa vaccinated wawe vaccinated, wale ambao wanahitaji kupata booster shots wapate, and then alafu tunaendelea tu kuwa na mask na kuomba Mungu na kumtrust, and then alafu tukichanganya na politics, and then alafu tukichanganya na zile hatujui, man, 2022 Mungu atusaidie. And that is why back again to Luke chapter 6 verses 46, inatuambia kwamba blessed is a person ambayo ana put in work the words zile ambayo ninapeana, because ni kama mtu ambaye amejenga nyumba yake kwa foundation on a rock, ambayo hata wakati storms zinakuja, wakati torrent inakuja, haitakuwa shaken, haita break. Wale kwa wale ambayo nyumba zao wamejenga juu ya mchanga, because the torrent wakati ina struck ina collapse. Na kutakia mwaka ambayo imejaa mafanikio na mwaka ambayo uta harvest. But also the challenge tamotungatiri wako, I want your life to be founded on a rock. Negathariri challenges moka kana ne political, kana nema mirimo, kana ne crisis financially, you can be able to stand. I was so happy in the English service wakati le leader Kaigai alituongoza kwa hiyo wimbo inasema I'm standing on a solid rock. Na tukaimba kwa English service ambayo tulikuwa almost 180 kwa sababu tulikuwa na watoto wetu tukiwa anoint. I stand on a solid rock. Na wewaro kama the 2022, it doesn't matter. It doesn't matter zile issues ambayo tuta experience. But the most important thing na chenye itani encourage niko mchungaji ni kwamba I stand on a rock. A rock who is Jesus. Because hata storms zikikuja, hata challenges zikikuja, hata intimidations zikikuja, I know that I am safe. Bwana asifiwe sana. Situmpigie Bwana makofi. So nikimaliza kuwapatia Holy Communion, mtapewa makaratasi, and then alafu on a very serious way ukaandika ifuataro ya mwaka. Ukaandika ifuataro ya mwaka. Ukaandika ifuataro ya mwaka. Kama kuna kitu ambacho unataka Mungu akufanyie the whole of this year, be it is a project ambayo unataka Mungu aprovide mpaka mwaka ishe. Be it kama ni mtoto wako unataka aweze kufaulu aende abroad. Be it kama ni mtoto wako unataka pass that exam na apate job. Be it ni mafanikio, either ni kuoleka or anything. Be it ni healing in your life. You write it seriously. And then immediately after Holy Communion, tutaiweka
kwa this box, na tutakuwa tukiombea throughout. Amen. Mubarikiwe. The section ya old prayer book. Inywe aria moheraga mihia manyu na manatithe na mwana kiandano na ndwari yange mwenda kukiranira ninge mwenda kuthie amethiere mieru na mukirumagirira mathani ma Ngai muthiage na njira cia getheru kwata hindi no kuhiriria imohogete Ngai muyokie thakramenti ino theru ya kumuhoreria na mumborere Ngai mwene hinya wothe mihia manyu mothe mwenyihitie muturete ndu na uhoreri thuothe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani Jesu Kristo mwembu wa indo ciothe mucirithia andu othe nitukumbura na nitukurira mehia maitu maingi maria tukuhitagia we Ngai wa unene muno mahinda maingi rira tugwiciria rira tukwaria na tugwika maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire uru nitukuherana ma na nitukuigua uru ni undu wa mahitia maya maitu twamaririkana nitukuigua kieha murigo wa mundu ngikirika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witu yirwo ni tha muno tukirire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muruguo na witikire gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria weranire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu aria othe mareheraga mihia mao nama na aria merekara kuri we mamuhogete nama ni mukuru mihia mao aromuiguira tha aromuikiriria na muhiriria mihia manyu mothe aromumiriria na aromuhe hinya maundu mothe mega na aromukinya moine uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Page 81 tutingieta gukuhiriria metha-ini yaku we mwathani uyirwo ni tha tukihokaga maundu maitu magiriire no makiria tukihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũirwo nĩ wega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. ithe witũ rĩu nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wetegerete ithuĩ tũiyũkie indo cia iria weombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkie kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gũkũ nĩ ũndũ wa kũrigana gũkonyeruo gwake ona gĩũko gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũtukũ ũcio akũnyĩrĩirwo mũgate na rĩgĩa ũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩnongera arutwo ake akiuga kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtio nĩ ũndũ wanyu ya indo ciothe nĩgetha mũtirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yetirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mĩhia ikayo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ mĩnyuaga nĩgetha mũntirikanage.
ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri nĩoire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai wathani wa thĩna wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndahe no kĩrieni nĩ inyuĩ mũrĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekage na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa nĩngũita na gũtheria ngoro ciĩhĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mohonio tũgĩbanga gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo
So before mulete prayer request, kama kuna watoto ambao wanarudi shule wakuje, apart from watoto wangu because tuliwa anoint kwa English service. Any other children? Any other children wakuje, and then alafu kwaya wataendelea tu kutuimbia. Jesu deithagie gukumagie na matuko mothe gukenagie na ndono mothino otikoragie akuhe makĩria ciana iria iracoka cukuru moke, andu a thukuru ona high school kai ndukae gutigwo inyuothe ona college moke aria muracoka cukuru. Magathera I hope mumeandika prayer request, and then alafu niziombe, and then alafu basket, itawekelewa hapa, and then alafu ili ndivasa mkuje mkizieka. So ninapeana another 1 minute, alafu ili ndivasa tuweza kubarikiwa. Tukiwa tunapeana, tunaweza pewa notices, tupewa notices, and then alafu ndio watu waandike. Kama hauna kalamu, unaomba kwa jirani.
wega. Happy New Year. Kanitha happy Ngai tuikare tukenete to Ngai nĩ mwega na yo 2022 twina keno kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ya request o thome notices ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na kũmũnyita ũgeni on behalf of the vicar na PCC, mũigue mũiganĩire na mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩ hihi mũgeni ũngĩkorwo ũtũgeneire ũtathoma gũkũ ga okay, ithuothe twĩ wenyeji, kwa hivyo karibuni sana. Services cihana ũguo ũrĩa cikoragwo ratha 1 hour nĩ Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Atumia nĩ mũrorio mũthome gũkũ Wednesday kuma thaa 4. Senior citizen no Wednesday acio nĩ kuma thaa 3. Njoke ndirikanie kwaya tũrĩo no tũrathiĩ na mbere na practice Tuesday kuma thinacara, na mũndũ wothe ũngĩigua no ende kũinĩra Ngai hĩrĩ nĩ ihinda rĩega ũngĩũka ũtũjoin nĩgetha tũgocithagie Ngai na nyĩmbo twĩ hamwe. Nĩ ngũmũhe kĩmenyithia gĩa gĩkuũ na thome ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Thiong'o Kagica nĩ ithe wa Eda wa Mbui, nda gĩtĩ kĩa MP. Ithe wa Eda wa Mbui ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa MP Kavete, mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ, na akauga nĩ niĩ wanyu Eda wa Mbui. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, twĩna kĩeha kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Timothy Chege Mũhu kana Shei, nĩwe mũrũ wa John Mũhu Kamenjo kana Wazo na Beatrice Baire Thairu. Family na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Gĩtuamba Mwĩmuto o mũthenya kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũbanga mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ kuma thaa 8 na mũkerwo mwĩ anyite ũgeni inyuothe. Icio nocio notices tuma nacio. Ngai witũ amũrathime na amũhe mwaka mwerũ mwega wĩna kĩrathimo. Thank you. So I hope ya kwamba mumeandika prayer request. So what you're going to do ni tufunge macho and then alafu uiombe. Ambia Mungu asikia maombi yako, kwa sababu ya hiyo project ambayo unataka kuanza. Mungu apeane resources. Kwa sababu ya hizo funds ambao unangojea ziko kwa njia na kuna kitu imezuia, Mungu aondoe. Kwa sababu ya masomo ya watoto wako, you dedicate it to God. Kwa sababu ya anxiety na depression na sickness, ombe Mungu alete healing na wako hefifa yake ya 2022. Ukitaka peace rolling like a river, Mungu atakupatia peace, na Mungu akupatia usingizi. Nalala ukakomata kana. Na any sort of thanksgiving kwa kitu ambayo Mungu amekufanyia 2021, continuous ya overflow shaira dimoshangai, you just put it in notice, because itakuwa kwa altar throughout. Tukiomba na pastoral team tutakuwa tukiziombea. So wakati tunafanya hivyo nitawaombea general prayer, lakini sitaki kukurash. Pamoja na salvation in families na deliverance ya Ngai. Na families ambao wanapitia pain, okay, deliverance ya Ngai.
Nataka sasa tuweze kuwa pamoja and then alafu niweze kuwaombea. Unashika tu by faith. Na hata wale ambao wanatuangalia online wakiwa overseas, wakiwa locally, I want to pray with you. Na wale ambao wanatuangalia kwa online, msiwe discouraged because even Sunday tutapeana that opportunity ya kuleta prayer request kwa box. So muandike tu by faith, niwaombee mkiwa nyumbani, niwaombee mkitravel. And also on Sunday mtaileta and then alafu tuweze kuweka kwa prayer request box. Ngai oiguaga mahoya, Ngai wako hingia, Mungu ambaye anaweza restore peace, anaweza leta ushindi in our lives. Tunaomba Mungu kwa sababu ya zile prayer requests ambayo tumeandika, that God Almighty uonekane Mungu katika maisha yetu. I pray God Almighty for protection of every family. I pray God Almighty for deliverance. I pray God Almighty for breakthrough, financially na healing na peace. I pray God Almighty kwa sababu ya financial breakthrough. Pray God Almighty kwa sababu ya every vision wako nayo, wakianza kuiweka into practice, waweze kukuona kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Lord, we pray for education of our children, ya kwamba Mungu atasoma na watafaulu. And every spirit ambayo inawapursue, tunaikosesha direction. Every powers of the enemy ya kishetani, ya maadui, ya uchawi, ambayo inajaribu kufuata families to cause a direction, I paralyze it. Na ikosesha direction in the name of Jesus. And I declare that we are blessed. We are a blessed congregation. We are blessed families. Kwa utukufu wa jina lako Mungu. Naomba Mungu kwa sababu ya hizo prayer request imeandikwa, increase our faith, oh God. And even the little faith ambayo tuko nayo Mungu, iweze kufanya kazi. Na hayo yote ninaomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame sisi wote, tutapewa wimbo, mtakuja mkiaka kwa hii box, alafu tuweze kubarikiwa. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenye kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndungata ya Ngai. Nĩ mũthuri ũrĩa wakorire Jorodani tũkoya-inĩ, nĩmetwo gũthiĩ akĩndarĩria gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtũmirwo nĩwe Mesia. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia
ya milele, tunakushukuru kwa sababu tumemaliza service na Mungu ukatupatia send off ya blessings ambayo Mungu tunaanza mwaka ambayo Mungu tuko pamoja na yeye. And one of the things ambayo ninajua kwamba when you are founded under the foundation, the rock who is Jesus Christ. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba hii mwaka despite ya many fears ambazo zinatusurround, tuone guoko kwa kutondu Ngai mwega na Ngai mwigwatha. Ari uhoreri wa Ngai uria utengemenyeka uria utarie. Uroigaria ngoro cianyu na gwiciria kwa nyine getha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete onake muno wake Jesu Kristo mwathani witu. Kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kiroigia na nywe na kurikana na hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe. Mwathie na wega, and God bless you. Asante kwaya kwa sababu mumetumbia vizuri. Kwa hivyo tunapoelekea msalimiane, na najua kwamba Mungu atatubariki. Amen. Wehoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩngaja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩria rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maraina mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe magĩrĩra roho ngaria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ hinya magĩcoria mbara cia thĩ mũndũ witũ ti kuoyanĩrio thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũngĩ rũgendo ndokire na ngoro menye wega endaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo cũthĩrĩria Jesũ wendo rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna rĩtoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ Ngai arĩa ũhoro wa makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwana